Kũringana na aikari, mũthũngũ mũkoroni atũire akaga ndaraca ĩno ĩkĩmomokaga na thutha wa amemba a Mau Mau kwaga ha gũkĩrĩra, Ngai akĩmathondekera ndaraca kũhetũkĩra ũmbi wake, ndaraca ĩrĩa ĩtũire ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa atarii kuma bũrũri wothe. Aikari maugĩte ndaraca ĩno nĩ ũmbi wa Ngai wa ma, amu amĩthondekire itungati cia Mau Mau ciambia kũhahithio nĩ mũkoroni, na ũguo akĩmateithia gwĩthara na gũthamĩra matũra mangĩ. Yakagwo no rũcinĩ magĩũkĩra magakora yothe ĩ momoku, no kĩama kĩa Ngai gĩkĩringĩka, tondũ gũtuĩkaga ndaraca ĩno haha nĩho Mau Mau yakĩragĩra mĩaka-inĩ ya tene. Na ndaraca ĩno mũthenya ũmwe mokĩrire magĩkora yothe ĩ njake na gũkamera nginya mahinga gũkũ mĩena-inĩ. Ithuĩ o to nĩ twĩtĩkagia ũguo tondũ nĩ tũingĩraga gũkũ thĩiniĩ tũgakĩona gũtirĩ cuma, gũtirĩ thimiti, na wega wa ndaraca ĩno ndĩrĩ yomoka. Nĩguo gwĩkĩra ũira wa ndeto ĩno, icera ritũ mwena ũyũ rĩonanĩtie ndaraca ĩno ndĩakĩtwo na thimiti kana cuma, na ngari nene oro hamwe na marori matũire mageragĩra haha na ndĩrĩ yamomoka. Mũndũ wa mbere nĩ akĩrire ndaraca ĩyo akĩona nĩ strong, gũgĩthiĩ ũguo nginya gũgĩkĩrio rori na gũkĩoneka ndaraca ĩyo ndĩngĩmomoka. Hau na hau ĩgĩtwo ndaraca ya Ngai tondũ nĩ ma ya Ngai onao makorire ĩ njake. Aikari a gũkũ rĩu mahoete thirikari ya Kiambu gũthondeka mũkawa na handũ ha kũhurũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ nĩguo kũhotithia na kũgacĩrithia icera rĩa atarii. Andũ nĩ maumaga ng'ongo na ng'ongo gũka kuona ndaraca ĩno, metĩkie ũrĩa marerwo nĩ ma tondũ ti ng'ano cia marimũ. Maumaga kũndũ kũraya magĩũka kuona ndaraca ĩno nĩguo metĩkie ũguo kwĩragwo ndaraca ĩno yakirwo nĩ Ngai, meyonere nĩ ma hatirĩ handũ yakĩtwo na cuma kana ĩgakorogwo, makona nĩ ma nĩ, nĩ mungu wagĩire ho, nĩ, nĩ mahiga makũrire hakĩgĩa mungurungu. Kuma ndaraca-inĩ ya Ngai gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.